Nĩ ngatho nyingĩ muno na ndĩ mũnyiti ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ mweri wa gatano mwaka wa 2017 nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Haha nĩho tugaga atĩ tũrutaga mũigua na mahira, na haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Njamba ya wĩra ũhoro wa rũcinĩ. Niĩ ndĩ okuo na ono ira ndina kĩrara ira tũrĩkagia kĩng'ang'a mũthenya gatene thaa igĩrĩ twathiĩ gũgĩthagaraga nĩ ũndũ wa kiumia. Nĩ kũnyita ũgeni eroreria Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV na mũthenya wa ũmũthĩ Maiko-rĩ nĩ gũke mũthenya ũmũthĩ na kĩũria kĩmwe tũrĩũria Mũmbi Ng'arũ nĩ atĩ mangĩkahotwo na magetĩkĩra na tũcoke tũũrie kĩu kĩngĩ Kariuki kanini kega mũmbunge wakwa mũngĩkahotwo nĩ mũkauma thirikari-inĩ. Ndũĩ icio nĩ ciũria igĩrĩ, mwĩkahotwo ũguo nĩ magacaikia arĩa angĩ. Tauga kanini nĩ mũgacaikia nao aya mwena wa Wiper na NASA nĩ magacaikia mwena wa thirikari. Ũmũthĩ twĩna Mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa Kanini Kega nĩ mũmbunge wakwa atĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ Maiko nowe ũrahonokire ciarera. Mheshimiwa Kanini Kega, karibu sana. Thengiũ Nderitu wena Maiko na nĩ ndagĩkena nĩ gwĩcoka Kĩmũrĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũrarigagwo nĩ kũ ndĩrathiĩte no nĩ kũramenya ndũĩ mwĩragwo nĩ mwaka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo rigi. Ũguo nĩ ndĩrambĩte gwĩcoka oro kũrĩa maganjo-inĩ na ndĩreciria nĩkĩo kĩragĩtũmire nginya ona aikia a kura kĩeni makĩnjokie tondũ wĩra nĩ ndĩmarutĩire na nĩ ndĩmatwarithĩtie no nyende kuoya mweke ũyũ ndĩmacokerie ngatho cia mwanya mũno. Ona maraheire kura nyingĩ mũno, maraheire kura 32,000 na ũrĩa ũranyumĩte thutha araĩ na kura 12,000. Nĩ kuona gĩtigithũkania kĩa niĩ na namba 2 ararĩ kura 20,000. Koguo namba 2 na namba 3 atĩ mangĩnyitithio matinengera ũkinyĩria ona maringithanĩtio ciao ciothe-rĩ irokaga 20,000 na kĩndũ. Koguo ĩrokire magatio nĩ 20,000. Koguo gĩtigithũkania kĩao na niĩ hararĩ na 10,000. Nyende njuge nĩ kũmacokeria ngatho na njuge ti wega wakwa ũragĩtũmire ngĩthurwo mũno no nĩ riri wa Ngai tondũ rĩrĩa Ngai akũhumba riri-rĩ nginya challenges iria wĩna cio haha na harĩa-rĩ nĩ cigakuoneka. Koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmacokerie ngatho andũ akũrĩa nĩ nginya itũra gwakwa rĩtagwo Kĩmũrĩ kũrĩa Nairutia-rĩ kũrĩa Nairutia gwa Gathua-rĩ nĩ harĩ itũra rĩtagwo Kĩmũrĩ nĩ kũrĩa Kamerũri konde mwena wa Kamerũri mũno na ndĩkĩmanyitĩrĩire mũno nginya ona oro kũrĩa mwena wa Narumoro mwena wa Kĩmahũrĩ Kakurĩti Bagurĩti Rũrera-inĩ Mũiga Kamatongu kwa Maitũ kũrĩa Mũthũ-inĩ. Thengiũ mũno nĩguo mũraumĩrire mũrahe kura na mũrahe kĩndũ gĩtagwo confirmation atĩ wĩra ũrĩa twambĩrĩirie wa kĩeni-rĩ no mwende tũrĩkie no ti kuga atĩ nĩ kũrĩkia tũrĩkĩtie wĩra aca no history kĩandĩkwo-rĩ nĩkandĩkwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mwanake ũgwĩtwo Kanini Kega arĩ mũmbunge wa kĩeni-rĩ nĩrĩo kwagĩire rami ya mbere. Rĩrĩa Kanini Kega arĩ mũmbunge wa kĩeni-rĩ harĩ mĩaka 4-rĩ nĩrĩo mĩciĩ icagi na nĩ gwakwa nĩ ndĩ icagi nyingĩ mũno niĩ njiarĩirwo gĩcagi kĩa Watuka nĩrĩo icagi ciothe 18 tũrekĩrire thitima na thitima ĩyo tũtiramekĩrĩire na mbeca nyingĩ tũramekagĩra na 1,160. Onakorwo kamĩanda nĩtwĩkĩrĩte na thitima matirona Kĩmũrĩ nĩ no transformer itigarĩte na ndĩreciria gũikinya mbai mweri ũyũ ũgĩthiĩ ũkinya mũico-rĩ maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte. Ona barabara githĩ ndũkĩ barabara ya kuma oro harĩa hakanyagia ũkĩambata nginya Endarasha tondũ hingo ciothe yũragia ũhoro wayo onayo already nĩtwĩkĩte tenda na ona ningĩ harĩ kaũndũ kĩũria Maiko tũrĩũria tondũ andũ merekeire gũthurana-rĩ wĩra wa mũmbunge ũkoragwo arĩ ũrĩkũ kana wĩra wa MCA tondũ ũrakora nginya mawĩra mamwe andũ maheaga andũ aya. Ndĩragwo nĩ mũrata wakwa no ti Mheshimiwa atĩ agĩthiĩ weekend no nginya athiĩ na 300,000 atĩ kũrĩa ati warie guo kahora atĩ oro ũguo atĩ na mĩtheko atĩ ongereirie andũ no nginya ũrĩkunyana haha ũhe andũ kanyamũ kanitha-inĩ. Mheshimiwa Mũmbi Ng'arũ mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya East Africa, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ na ũgeithanie. Thengiũ mũno Nderitu na Njenga nĩ kũnjĩta rĩngĩ gũkũ gwa Kĩmũrĩ. Nĩ njũĩ ndikoretwo kuo no ndĩ mwega na njĩre Kanini Kega mũmbunge wa Maitũ nĩ aratigirwo arĩ wa igongona tondũ andũ othe nĩ marainũkire no andũ a Nyĩrĩ nĩ marekire wega nĩ gũgũtigia nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ kwendagwo ũmwe ũngĩheana ũhoro kwahanaga aheanage rũgano
na rĩrĩa ũhoro ũcio ũratuĩkire nĩwe nĩndĩrakenire nĩnjũĩ nĩhoeirwo nĩ andũ aingĩ ona maitũ atinda akĩhũrĩra thimũ kũnjũria kana nĩmenyire result cia kĩeni njokerie arĩa eroreri a Kĩmũrĩ ndĩmere ndĩ mwega na Ngai nĩanyendete na no ndĩrathiĩ ngĩiguaga wega amen na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũcokeria andũ a Kenya ngatho rĩu nĩ Kenya yothe kũrĩa gwitũ kũrĩa twaragia rũthiomi rũrũ ona kũrĩa kũngĩ tũtirĩ tuona rĩngĩ nominations ciĩkĩtwo gũtarĩ na violence nene ũrĩa gũkoragwo koguo kaũndũ karĩa kanini kega gekĩka rĩ nĩtũcokagĩrie Ngai ngatho na ũrĩa mũũru wekĩka rĩ onaguo mũgatwĩtĩkagĩria twĩke atĩa twanĩrĩre ũhoro wa rigeni rĩ ũrarĩ kuo na njĩra nene mũno ciama ciothe ũrarĩ kuo na njĩra nene mũno na ndĩrahopu kũrĩa Kĩeni tondũ nĩanyita program gũtikagĩe na mũndũ ũtakenete athiĩ harĩa marathiĩ magacoka macemanie nawe ona mangĩthiĩ matirĩ na thĩna tondũ magacoka macemanie nawe rĩrĩ harĩa kĩwanja-inĩ mweri nyanya ũndũ ũcio rĩ nĩũtige kuoyo na itherũ no nĩ macurĩte ya democracy itũ na kũruta ciama irĩ ciothe atĩ ihinda rĩrĩa twekaga ũrĩa mũndũ ekwenda rĩ ndĩrathiĩ rĩgĩkaga atĩa rĩgĩthiraga koguo ũhoro ũcio ndũkoywo na mahĩtia na andũ matikatuĩke discouraged niĩ nĩ gũkena ngenete one rĩu nĩ ũretĩkĩririo ũiye geria kana na kũrĩa kũngĩ nĩ ũgũkinya no nĩ kuonania ithurano icio ingĩ andũ magũkorwo marĩ maitho meroreire ũguo tondũ nawe no waiywo nĩ ũrĩa mũrae nake rĩu kuoguo tũrathiĩ tũgĩkũraga ũhoro wa thayũ nĩ mwega na ũhoro wa kuga we nĩ weka ũguo na tondũ ndirenda gũ-create problem rĩ reke ngweherere tũgacemania ĩtagwo round 2 na mũbira mũbĩtaga atĩa second half rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ ũtige kuona na mahĩtia hena o tũgĩthiaga hena mũndũ wanjĩria hũrire thimũ kĩama-inĩ kĩmwe ndikũgweta nĩ kĩrĩkũ agĩkiuga gũkũ nĩ kũirwo mũno akĩrwo nĩkĩ ũreka ndũthiũ nayo kaingĩ nĩkĩ ũreka ũtinde ũkĩhũtwo thĩnia gũkũ ndũthiũ uiye biũ nawe ũratinda ũkĩribota kĩ twĩna Mũriũki Ndwĩga kuma kĩama kĩa Wiper na kĩama kĩa Wiper tũraigua nĩ ta mũrĩ maĩ marĩ irũtũ-inĩ mũrathiĩ ũguo mũrĩ thĩinĩ mũtarĩ thĩinĩ mũrĩ thĩinĩ wa NASA mũndũ witũ okĩgĩthagia eroreri a Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV asante sana nĩngwenda gũcokia ngatho mũno kuri wende witũ na Michael Jenga aratakwa ningĩ nĩ kũnjita haha o rĩngĩ ũmũthĩ njoke congratulate Mheshimiwa Kanini Kega nĩ tondũ wa kũhota gũcoka. I know it has not been easy na ningĩ ona niĩ nĩngwenda kuga atĩ ndirambĩte kũrĩa thĩinĩ wa Kĩmũrĩ matukũ maigana ũna nĩ tondũ ona ithuĩ Wiper twarĩ na nominations iria tũrathiaga nacio na mbere of course citũ itinoka TV-inĩ ĩkwerire nyũmba cia mohoro atĩ itiatindanĩrĩire na Wiper aca nĩ tondũ arĩrĩ tondũ ciahikire kũrĩa kũngĩ kwa nyuanga mũtiahotire kĩama kĩa Wiper rĩ maũndũ make mekagwo in a very transparent way koguo nĩ mũrekire nominations kuma Gĩthii Mombatha Kitui Machakos na ciekagĩrwo kũ nginya Garissa Kenya but we are very peaceful party tondũ tũrakĩonaga ODM tũkona Jubilee no tũtinona Wiper handũ cia marekire na opinion poll mweterere mweri kenda mweri wa kanana mwaka ũyũ nĩ mũkeona na atongoria koguo nĩ mũrekire nominations wega biũ kwanja na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma moige matinona ithurano cia gavana wa Kitui irarĩ TV-inĩ no ndũĩ monaga kĩrĩa megũthura kĩrĩa mekũreka tũrendaga rĩrĩ mũkorwo mwĩna headquarter magana merĩ
Wavinya rathurwo ni andu 200,000 mareyumirite hakuhi 300 ele uona mundu wangiuria how hari na ciurie batarahota gucokia no ina mundu ngiroria Alfred Mutuare athurwo ni akuya ngirinya no ri kuri maundu mathabu mamwe utangi kiara niwe deputy governor yes na ngataki kurwa ati deputy governor tukiari horo ati no athurwo ni andu ngirinya no uria wacindo gwitwo Wavinya Ndeti ri uria urendekanaga ni Waipari agia makakue kura 300 urariganirwo atiriri mheshimiwa Kanini Kega kakwa umiritwo ni kiria mheshimiwa urariganirwo ati Wavinya Ndeti ni abete kurugama giti kia governor na agioka second aina 100,000 ari second to governor Mutua kura ciake ciri oho riu wongea ciake na cia Waipari tondu Mutua no kiuria kiria maiko haha ndiukana turi athiriria ni atiriri hera andu mararora Mutua makarigwo atiriri tondu Mutua ari na kiama giake kia maendeleo guthie narua ri aina bata na Waipa yake o tori ati Kanini mena bata na ati uria nasa kugania mathani mahinya mayo hau naho maiko na twabe twajiririe na atiriri ati ithurano ici ni irari ithurano ciena maundu matiganite na otoguo wauga ati ni ithurano andu haria hothe muiko yarumite gutinagia ngui onogo gwe kundu turakigwa ni kuoneka mabanga ni kuoneka ki ndotono no tutinona ngui twabe twajiririe na kundu gugwitwo Jubilee ni turona incumbents aigi muno matina soka na hena kie kinene muno drona gikioyo ni andu aingi riri kuratuika ati andu amegwitwo marauga ati meguthie kiviao ni maingiha muno hihi independent ni maramumakia ni uhoro uyu of course higo chitha independent no ginyoma katondu tungiririkana 2007 ile mugathe Mwai wa Kibaki acinda giti kia president ri yakurirwo ena bunge 41 na kukigia aigi muno mari acia matofauti no ni mamunyitaga guoko na imwe iyo yari ground imwe ya ODM ya kugati omena abunge 101 na aya mena 41 makauga atiriri ithuĩ nĩ tweka atĩa nĩ twacindire koguo haha no nginya tũkorwo tũrĩ very careful gũtigatuĩke ningĩ Jubilee nĩ gakorwo ĩna bunge nini yet on the popular vote nĩ twacinda na arĩa maratũ support rĩ kumbe marĩ ciama ingĩ tofauti no ingĩ nĩ wega tũcoke tuge ithurano cia Jubilee tukiaria ũhoro wa ma nĩcio irarĩ the most transparent no ngĩririkana rĩrĩa twacikĩte mũthenya wa Friday rĩ ikiama githurano kia rugamirio na president ni waugire ni twetĩkĩra mahĩtia maitũ ni twaestimatete andũ arĩa makaumĩra hingo ya nomination na harĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo maugĩte atĩ mapurĩtete 50% ya kura ya registered voters ũngĩrora 2013 rĩ na ngĩrora example ya kwa Kennedy andũ arĩa maumĩrĩte gũikia kura cia nominations in 2013 marĩ 45%. Hugo kiama kĩronete atĩrĩrĩ twĩkĩrĩte 50% ya arĩa marejistwo marekia kura rĩ at least we are safe but unfortunately andũ twariganĩirwo atĩ gĩthurano kĩa nomination nitakio gĩthurano andũ aitũ rĩu nĩ makuũkĩte arĩa maikagia kura nĩ moĩ atĩ ũrĩ kũhĩtũka nomination we nĩwe mũbunge na ndore na nguhe example ya kwa Kenya MCAs akwa othe 8 arĩa maigĩrĩte na TNA nĩo macokire gũcinda harĩa hangĩ mũbunge senator women rep tikagĩte kĩa governor nyende tuge atĩrĩrĩ that assumption niyo yarehire gathina kidogo na nikio no senator wa NAC senator na governor no matahituki moya giothe na MP wa Mathira ndewa gwakwa Keni ndewa ndenda kuheana example ya gwakwa Keni ule maundu mathire kugu riu andu ni makuukite makamenya ya kuhia ihiaga na mapere na ni kuhitia na mugwe ndirathaga na ki na njoya makauga atiriri twakwitukia nominations ri we uhoro waku ni wetaweka atia ni ta kuguru kumwe kuri thiini kugu andu makiumira na uingi muno ukiga challenge iyo ile iguno cia twitire guthie muthenya wa Wednesday ni kwagire maratathi maingĩ biũ university ona kwari excess which was a very good thing na mundu uracindirwo photocopy kana excess niki tika kuwa photocopy tondu uguo niguo turaigua na maratathi maria maiko twari namo haha matiare maku mana nja gutiana security feature no ikure challenge here ni there tondu timeline ile yari hukuma Friday guthie Wednesday kana Monday tari ukia bure mekire Tuesday kuko timeline ya kuma Friday go command ri gutukia ate maratathi ni magusha bio jama cha ukamokere ni kwegwire ndo ndari githurano kiu it was very difficult mundu kuye
it was no kwenda ndo maikirie ginya kuda maikiko hiko sio the nani muonirio ne andumeta wa ODM gutire hiko mundu wa ODM etikagira atani aci na muno example ya mugathe kumugeri wa Kenya in 2002 acipo against advice ya doiki urenda mwisho no bya kuguteje tukuria urenda kuga gutire andu maraikagia kura tondu nie mwene kwina mundu uranjiri weikiria maita 10 tondu wa mbere rangi wari wa maheni ekarangi turaguthira go urenda kuga acio nie ndandirauga urenda kuga utiundo tondu na example ya wakwa Kieni kuko gidio tondu ni ndare wakwa Kieni mwene wakwa Kieni iliwa no yetu ekiretia free and fair na nikiona ona ginya MCA for example MCA aigire ara bari igire kiyo ya demakiya ko ni kare umania aya bari igire igire market igire kuko ni juge example ya wakwa Kieni ne ari reflect will of the people na juge ono koro hihi ne kwari haha na haria tondu ona rere githijiro gitiaga thakame no tikuga atiriri nyamaji icio irathejirwo ku itina toro kureira bataire gukuru igikate igithie nie ugicompare Jubilee na ODM ithuwe to heaven aciage ndikwenda kuga na dona oigwa taigwa kenyiria handu aca tikenyiria netha ndiramuiguira netha ndiramuiguira tondu gwake ri eke Kieni niende na ndojoi na majeraga mamuikeirie kura maita iko maitu kuri de toy mutabathaire uko kiaragia de toy itari na uma tondu rero andu gamakuga ati kanini kega andu ODM thina wa andu ODM ri mweshimwa hari oragwa ri tondu ona ithu tandikia mohoro maiko we our friend teka mweshimwa tanaria ona heria gwaku teke toka uko Nairobi mugwe wotu kucokagiria haya wokira moko gokiria na mwendo wa gucoka atiriri ate kuria andu mamwirire ate maikirie kanini kega maiki iyo ni toko maikirie ni gukwendera hapana uguo ri tiwego ona time lepo inake ri o kibidi ni ri uyu ngamwira barabara ya guthii kwao ni njikirerani na darete kiete barabara rege mwejimu wa izurano na jere mheshimiwa atiriri ndimuteithie tigana na ODM tore goko twario horo wa nomination kana ni citu kana ni ciao utire kundu gutari na ki no abo withdraw ya tutike dina mbere si has withdraw okoti ogwere ni abatere tondu allegation zimwe ni ridiculous reke tuwere andu 10 mamuhuri ati kanini keraji atere mweshimwa maiko reke atotirithie niguo twire atotirithie atwire nikikira maiko ona tokora kwa tukuteithia mweshimwa atiriri ithuĩ twina maiko we niwe murata witu twatumire aikirie maita maigana guku nekirie maita kindu matandatu our friend ndukuguri keke no twage kurigwe nore ke mwezi mwa aigaterere na rikyo gya tumahede na example yake ati ndure no cia Jubilee my heaven ina kukugira gugwitaritwa njue ndenda kuga atiriri tutire ha twike comparison na negwathereirie ngamuteithia ngamwira atiriri o kuhana o gukuraha gare ona kuri no korosi urari kuore no turaumerire na ndamwita muria igongona ya gutigwo riure the truth is what a photocopy mundu tacionete na maitho ndenda tuwago ku Kenya na photocopy cirathinya katondu riri mundu okorwo inyu mutiarorire serial number okorwo number 21 riri 21 igakorwo na andu angeta 10 so agikorwo kura ena number 21 ya voti na andu 10 riri ne kuga ati ndoko ni ndiguthie cukuru kuthomithio maundu mamwe uria ndirenda kuga ati ni atiriri mweshimwa ndacokerie Ngai ngatho ati kana ni ithatu ciahetũkire nĩ njega nĩ atigirwo na nĩkĩndĩ mwĩririo harĩa mbere ũreke uhoye Ngai hatikage mũndũ ũkũingĩra acio maraingĩra gĩkwao independent candidate let me say this itegwĩtigĩra ona gwitũ kwarĩ na thĩna
kwanyu turakeigua no uria wacindo ndo uraheagwo certificate ona kurari magari na igere you know ne hati ndo wako hitha tu tondu ni moe kuri andu marari na certificate igere na maundu macio ni moekaine na nikio kuri na tribunal irathi ika chabua horo cio niguo mona we uici waku hihi ni ukire mumeru muno ri no akiria jana kuhana ngwaci umirete ta ngwaci ri we ugakirwo ri we hera mundu uri ungeheo nafasi undu uria we wabata ti uria kurathire no muhaka ndiroiga turore the good things kana ni kaundu kanini kega karaumirire out of that exercise ka appreciate one ya dothe hari handu agweta uhoro wa kura 300 cia Wavinya Ndeti mutumia ucio ri last time ni aruganite ari na kura 101 yahotirwo na agitikira na daunire agithia agikoma ati ni anoga ni amenyire haria haria ahigecanire na nduri ni kiama na ni ari kiama giake okorwo nduroi riu ni undu wa ku align uria andu marathie mearainite ri araingira Wiper na araheo Dio nike murona uhoro cio ri hinya na nike njugaga atiriri itikirai twelevate program tutige kuga it is us versus them ni undu bururi uyu ni munene kuri that na ihinda riri twi haha ri tutirarikirie nominations gira haria haritu muno tondu media ni wegwaka icine buru yake bururi na maintain thayo ucio nginya ithurano ithire kana mumudie bururi this attitude ya us versus them leu gwiciria na inyu mwehereho guka kuria ni mwega ni muguturia kiuria kiu ati kana nitukahota mundu okaga arugamaga na mundu ria ndete tondu ni ekwenda ahote no leu ni hingo twaingira haria mukunindi amore aria mararia gikuyu na aria mararia ruga icio ingi ciothe riu kurehe debate mwerekeirie kurenga thayo bururi-ini na niho turi we gwona mware mogwika uguo kuga ucere na kura girinya kuri urare na inya ndaiwa mugitariria ono cio urare na inya ri no arageretie no urare na inya no arageretie tondu ni yumiritie etekerai nogo muratwira ati andwa ta kundu ta Nyeri tigoyo MP ciothe ni marainukire na MCAs makerwo mainukite hakuhe 90% of so andu ni mamenyo na nie ne gugo gwitagwetigira irrespective kana ni marutite wira kana batirutite tondu gutire mundu ungiikara miaka 5 gutari undu areka let me tell you owo mahana ni mareka gondo no kiria gitumite gucenjio na hinya uguo ni attitude atongoria nginya nie twareheire public leke nguhe uhoro tukirehera public kuri andu ona mwena wa gwitu ni tuwe no guthiite tondu mundu aigaga ndu munene ndangihotania itariho munene ndangihotania itariho andu acio othe mundu gwitwo Waihura meraga andu uguo riu moeretwo outinja niguo menye tiwe tukoragwo we tuo tumaga tuvotike munene we tukuvotaga ni undu wake it is the other way round na ginya gwitu kuria andu maragia rurire ruru andu ni matige kwihurira rugi niene yoi kuri kundu waikarite mukauga atiriri andu acio othe me hau ri no ni aigana tungihonokia tungihonokia tondu murutire wao wa kiwira uria
mari to representaga gatagate-inĩ ka andũ arĩa angĩ matira create enmity na ndũrĩrĩ iria ingĩ macio nĩ maũndũ marakinya hau hakuhonokia nĩ wega tũmenye nĩgetha rĩrĩ tondũ rĩrĩ o mũndũ ona tũrĩ haha rĩ ona kiugaga tũthondeke cohesion ĩno rĩ o mũndũ kũrĩa ainũkaga nĩ ainũkaga nyũmba yake ya ODM nĩ ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ hau haraikarĩtwo thĩ rĩ nĩ andũ arĩkũ mararagĩrĩrio nĩgetha matuĩke nĩ makũhonokio na arĩa angĩ nĩ makũinũkio tondũ kĩu nĩ kĩũria very very important na nĩ exactly it's a very very important question atwĩre no finally nĩarega ku apologize na nĩ mahĩtia mũno tondũ nyina nĩ araheire kura na nyina no aigue ũru mũno gũtuĩka atĩ mwanake ũrĩa araheire kura mwarĩrĩ na nĩ maitũ rĩu onake haha rĩ gũtuĩke atĩ we nĩ ũrauga atĩ Kanini Kega aikĩirio nĩ mũndũ ũmwe maita 10 ũrenda kuga nĩ maitũ guo serious rĩ wanjikĩirie kura maita 10 acha maitũ tangĩko nĩ tũgũka hau inyuĩ tũke mwena wa Wiper na nĩma no akĩigua nĩ anga gũtirakĩ na maũndũ maingĩ mũno tiga o macio ma gavana no tũrakĩonire acindĩte na kura nyingĩ mũno no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũrarĩ ona maũndũ kana kũrathire atĩ ke actually thĩinĩ wa Wiper hena National Appeals Board ĩno rĩ nĩyo ĩrathikĩrĩria ũrĩa the candidates for various seats mũndũ oiga yake nĩ kĩrairwo nga nĩ arekirwo ũru rĩu there is an appeals board na mũngĩthiĩ wabici wa Wiper thaa ici nĩ mũgũkora kĩrĩndĩ hau. It's only that Wiper kĩrehete andũ kana andũ marateta no thĩinĩ wa Wiper nĩ tũ we have a culture kũthondeka maũndũ maitũ twĩkĩrĩire we handle it from in-house tigoka kwĩra media thĩinĩ wa Wiper nĩ kũracinĩka thĩinĩ wa Wiper nĩ kũrarwa aca so that is why in Wiper ona mũtino maũndũ maingĩ maũndũ matukoni because we have a structure we have a system atĩ we ũngĩigua hihi you are not satisfied with the process there is the right channel ĩrĩa we ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra na ke njoke njuge atĩrĩrĩ like Mheshimiwa Mumbi has said andũ aingĩ mũno nĩ marainũkire especially kuma mwena wa Central tondũ Central I'm sorry to say andũ aitũ matikoragwo na agenda aingĩ ao mathiaga kuga niĩ nĩ ngũthiĩ kũrũa na Raila Odinga na ODM nĩkĩo ũraigua na Mheshimiwa Kanini Kega ndajaria statement ĩmwe taigĩte rĩtwa ODM tondũ nĩ manjĩtie rĩu kuonia andũ a Central as if ODM is an enemy as if Raila Odinga ona mũndũ ũretha gĩtĩ kĩa MCA makũu thĩinĩ ũkamũthikĩrĩria biũ akiuga rĩu niĩ nĩ ndathiĩ kũgitĩra Uhuru Kenyatta thiĩ pambane na Raila Odinga. I think andũ a Central rĩu nĩ mambĩtie kũmenya makamenya andũ aya nĩ gũthakĩra ithuĩ maratũthakĩra and we will elect you based on your issues nĩkĩo ona ingĩigua mũndũ akiuga mimi nimeongea na rais you know okay let me not give a specific example but ũkũigua andũ makiuga nĩ ndahũrĩire Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aranjirie nĩ gũka gũkũ gwitũ you are trying to show atĩ wĩ hakuhĩ mũno na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta the president ũkariganĩrwo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndai na kura yaku ukariganirwo guo we ukariganirwo ne wananchi hawadi now and the few who have gone back like Mheshimiwa Kanini Kega will tell you when he retreated back to Kieni constituency nĩ gukwira ona hena handu angĩ mathia guthaitha andu kamera oi andu aitu Kipchumba Murkomen kore Elgeyo Marakwet nginya mũthĩ ũyũ ndĩ ũraigua Duale nginya mũthĩ ũyũ ndĩ ũraigua Kithure Kindiki the leader of majority in Senate todo ni maachana kule kwao ni mariganirwo they had a constituency but they concentrated so much on national politics makienda either magatuika running mate makienda kuonia andu me hakuya na munene Mheshimiwa Uhuru Kenyatta agithie handũ ta Mombatha me hau agithie kũndũ ta Githumo me hau yani marenda kuonania me hamwe makariganirwo kura cio cirĩ harĩa no inyuĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ ngũkũ ndĩrathĩnjirwo yes nĩ athĩnjwo arĩa mararĩa ciero mararĩa inyuĩ mũragĩikĩrio gatitira ithuĩ twĩta Wiper and it is important not kĩa maguta mũno kĩama kĩa Wiper kĩa maguta mũno tatago kena andũ kĩama kĩa Wiper in fact it is in the best interest of NASA mũtongoria ũrĩa ũngĩrũgama president no ũmwe at a given time ũrĩa ũngĩtuĩka deputy president no ũmwe at a given time hĩndĩ ya Jubilee macemanagia before 2013 nema amuira makiwa ginya 2022 ne modo fulani president na modo fulani running it for us in NASA ni twarare na options ni oyo kana ni oyo mare ana
na twacoka tuongerera umwe kuma Jubilee turamuoya yani aokire ara understand that Jubilee they na agenda ya guteithia wananchi, they na agenda at all ni PR makoiga mugienda kumenya uria Jubilee ikirite andu muigire thiini wa internet mugienda ndugituonia hau munene wanyu on record akiuga atiriri ndaike mwe on record akiuga atiriri ati we ni akirireirie kahinda kanene muno na akauga ng'ania tosha na ng'ania tosha akauga riu ni rita riakwa nani njirwo tosha na nikio rakiona nginya ona aria marari metha-ini io makiaririria uhoro ucio ri ni maracokire marauga anga haha heke iho kirari kiumbike munene wakwa niguo hihi ni oigite it is his time but still no oigite he is ready to sacrifice again for the best interest of the country. Are oraigua makiuga anga dino mariho yani ndungikorwo wiriko Njenga makiriho just a minute andu thikiririe hatiri uria ungikorwo riko Michael Njenga ngukunira rugwa ouo oiga ucoke uge ngukwino ndina rugwa wega na urari hau thiini hau. So for the rest no gukorwo ngukwino kirugwo ri muraugite ndigekirwo bithari na ndigekirwo ki wale homero iracha Njenga todo ne guitore leke dei mundu gwetwo Muriuki na andu aya hari handu matarona bururi wa Central ri na wa Rift Valley ri mwena umwe ri wira uria marutite miaka ena ri na mbere iyo ri ni kuonania uria presidential candidate wa NASA ari mundu muru absolutely na ni mundu muru wa tondu ni mujaruo na iyo ni gospel inetwo kuma riria hihi wewe thukuru na ungimuria urua uri ha makingio ngorekerie aya aito amwena uyu ri Njenga ri could it be a slap on the face of our people, our Central Province? Toko muniocio mutendete muturaga muthiururukaga guku guothe uria ari waburi no ona kiria murarira newe watongoretie bara niguo tukinye hau tukinye riu koguo ri akorwo bururi uria ungi ne uhigite mbere ya ithuothe makoiga tukumunengera uyu tukumuma thutha niguo giki muturagia haha ri reduce to zero ni muri murakira mugecirio ndakuria atiriri abetigitwe hau Michael acceptance speech ya andu acio riria mari kiharo ri mundu mwetagwo Moses Masika Wetangula arugamiria kiuga atiriri Central ri enegeretwo nga bilioni cigana cia barabara akiuga atiriri kundu gwetagwo Central gutibataire gukorwo gwitwarwo mbeca tondu andu acio mabarabara ni makirwo nderitwa ihoro uyu ri wake muriri kwao guthii kwao ri amba kuhura thimu kana ni kurite kana gutiurite iyo niyo thirikari iria turenda ya kuga ati turenda guthutukania matura mamwe mage kuheo mbeca kana mage guteithio tondu one ni maroneka matiramunyita kura two nigetha gutwike ati ithue andu a Central twambe turugamio nigetha aria angi magucio makinyire aria angi iyo niyo democracy wa muicio mubiri atatagirao na ndirari horo wa mubiri wa mugikuyu ndirari horo wa muhejimi wa mubiri ndirauga ithuere aramanisha kugu tumi ndiria turatindikana na ODM na NASA kana ore othe makoragwo maikondere ithue is about Jubilee maundu maria Jubilee yekite andu acio NASA ri gutiri mundu tare thirikari-ini na gutiri mundu tare na giti kinene mubi mari kuo iria mari prime minister Kalonzo Musyoka ari vice president mundu gwetwo Musalia Mudavadi was a vice president mundu gwetwo Moses Masika Wetangula ari minister na minister munene muno thirikari-ini nginyo no yoge mararehire giti kia assistant minister mundu gwetwo Isaac Ruto iyo maraugiria ati ringi oge giti kia assistant minister he was a minister in this government kana thirikari-ini ya Kenya juki atiriri andu aya gutiri agenda menayo ona hanini two it is creating positions tondu njui no mari twira ndetu tondu nio mari riko ri katukuria kiuria giki na urorete TV ino
Ndirona muroiga ati NASA maragaya na mahinya na udurire niguo. Yes. Kogo ne ndurire icigana ni Jaruo, Baruya na Oke na Ikaba na Kalenjin. No uge thirikari ya Jubilee tia Gikuyu na Kalenjin. Ukiuga uguo atia? Ndio niko kuletwa ko. Rora cabinet tu uguo cabinet ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenya. Eto ndaikorwo mwena uyu kurerwo. Eto tarukugaya na wendaga tukorore cabinet iyo gitwire. Ndirakwira urore cabinet ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenya. Rora ni kabira kigana ile thirikari nene. Rora ginya maparastatal jobs. Rora ni kabira iriku ile mawira-ini macio. No ungirwa mwena wa code kana uhoro wa NASA ri tondu na kaingĩ ona igitwo code na hore. O mundu arerwa atiriri we na andu aku ukarehe andu aya. Andu metagwo atumia ri neku ndeto-ini ino ya code. Andu metagwo coast ri neku ndeto-ini ino. Era mundu ngikuria atiriri aikorwo mwega ri neku. No ngirwa thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri. Teke tondu tutige no horo wa thirikari turia atiriri. Mu ungihura haha muriega ati aikorwo president athurite running mate wake ta mutumia mwituke ko muriega ukira NASA. Derito ungirwa cabinet ndakura cabinet ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ina atumia igana cabinet ine ya someni ona ni tukinyitie tira chudire ile tone constitution ya at least 2/5 kuko thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ina representation nginya na regions gutire kona ona imwe nginya Githumo Jaruo-ini kwina minister kuria thirikari-ini ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. No ngirora ina apu-ini ya NASA ri uria mathondekete ri ni ukurora andu amarenda kugayania bururi na machigo na nikio turoga ungicompare NASA na Jubilee ni tutuku na muthenya. No uge Jubilee ni thirikari ya bururi hiyo atari mundu gwetwo Nderitu kahawo na atire etondo ichi ne detora ureonera na nikio ndakura example ya minister finally gireikia andu aya mara create positions itariho nito uthijite nguku no wirire mundu gwitwo Musalia umwirire gakuo kaingi na ni withio niki horocio uramuthenia na thikiriria ni withio nguku ndire gakuo kaingi atiriri mwezi mwe tondu riri position wiragia atiriri we ni twakunengera gite kia prime minister ne jone megututaria tonyo meri ko ne megutwira no maikoro tokuria atiriri niki giki kirathinia Jubilee nginya mwaria wa thingira wa iregi agoka kwaria uhoro wa positions cia NASA tondu riri tondu aya andu ni kiama mwanya president ehitire Kenya bende mutotire Kenya yathagwo ni gatiba atire mheshimiwa niki aikoti gwe mwe atire mheshimiwa no tucokerio uguo kwanyu murerwo ni nduriri ciranyitana Jubilee ri ni nduriri igiri utucokerie kiu namba igiri niki kiramathenia nginya mwaria wa thingira wa iregi akoya kimero akanirira uhoro wigi ite cia NASA atiriri hidira ithuĩ tukoya thirikari mweri kendari we will show you how to do a national government, but for now we are it is hatire hado ati we are only creating position agaya dorere agaya ke tondu wa mbere nie gwitũ nĩ Embu na ndeithĩinĩ wa NASA ũyũ nĩ mũmbi wa ng'aru arĩme wa Thĩka thĩinĩ wa NASA nĩ twacemanirie haha na Mwangi ũrĩa wakiri wa ODM thĩinĩ wa NASA nĩ harĩ na individuals horera kanini kega hena Omar Hassan wa kuma Mombasa Secretary General wa Wiper thĩinĩ wa NASA Shakila Abdalla Deputy Party Leader wa Wiper kuma Lamu thĩinĩ wa NASA hena Farah Maalim kuma Garissa that is part of northern Kenya thĩinĩ wa NASA and I can give you a list like a Pentagon kamutagi kimekira hau thĩinĩ ndenda kwĩra atiriri no kuratuika atiriri ati nguko ya thĩnjwo ri kuratuika he mundu ukaria-ini yani tuwe nguko ndere-ini ndere-ini ona kutikani kanini no ndirega gakuo kaingi ri na higo na nguka kwa mburi kejuge atiriri you are our host omuthi Michael ithuothe twĩ thĩinĩ wa Kimuri no ithuothe tũtingĩikarĩra haha ũikarĩrĩte no we are very equal where we are today kanini kega arĩ hau mũico oya arĩ hau mũico ani ndĩ haha we are all in Kimuri hatirĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kimuri gũkĩra ũrĩa ũngĩ in nursery either mũndũ nĩ principal kana ti principal
but there is the spirit of nationhood in NASA. Ogegera mwena wa Kanini Kega tigo gwara tweraga hena minister kumako aga kumako. He knows the truth. If you bring the list here, no, what to have a list here more than your tomorrow. But it is in the public domain. It is in the public domain. It is in the public domain. Leader of majority we today. Adan Duale. Yes. Leader of majority. Yakuma Northern Eastern. Northeastern. No, they get ura yokure iguru ni hinyore omibukagia gukuthi ona kere gwa bita gucoka gwake kuria Garissa tondu agia uguru na ndo Garissa athura kurangiri ithatu ona ugithuru na ithatu no twike nwe wacinda ri gutiri umucara mundu ria kurigana ati arauga gatiba-ini gatiba eno ri ni njega muno good ne hana riri haha hatiri muithiramu okora hari muithiramu ni ari Quran na hino turike Biblia mundu athomaga kirikaniro na tutitaukagirwo undu umwe na no tuthome the same verse ibuku the same na tutitaukirwo ki undu umwe tondu mundu endaga kuigua uria are na maigua riu ri ni matige kurara kuone biribiri ri mugunda wene riria ka fomu ri judiciary ne yathondekirwo mundu ni akoya ni mugacemania na mawakiri mothe muthie igoti-ini muge atiriri ni tutaurirwo riri government yo ya fomu ri ni twaranite na watho wa gatiba eno uria yugite ni ndirakwira ndoe kadagetwo prime minister kadagetwo cabinet secretary kadagetwo tondu gutire constitution ituguka nayo njeru tugambiriria neriku eno mumitwe ni takirikaniro ni example mundu aruta ibuku haria ndaga guthoma ri no ria ndaga gwetaurira ri ni gwetauragiri etaure ni gukuga nigetha ukaraga nayo tondu niki kiramathenia muno niguo ndamera na position is because marenda moni haria tukinyete ri wakiri ni akinyire enda tuikirie hanini niguo wakiri na mundu witwo professor matonye moke tondu ariri kuratuikate tigatiba gaka ri gatiugite ati nguku ya thinjo ri ati ukerwo we ni ukaria giciri na ni nguku ya thinjo gigikiuma ukerwo ati riu we ni kwanje tukahe giciri kia nguku reke tuikirie ni tamarira yake muri haha niho twaragia cararuku tukamurika maria marahire na maria meguka na ona maria mekuo na tuikirie hanini tulicokane tukorwo tukinyitandira na bwana wakiri na tukorwo tukinyitana na bwana professor niguo tuthie na mbere tukimenyaga atiriri ati haria tukinyite thiini wa ciama ici ri niguo twara iratwara Kenya no mbere kana niguo cokira cokia andu aitu thutha tamarira yake muri ndugathie hanene.